Unaitwa huko chini. Wapi yule namba moja? Aya no agoko gwito. Ready. Adinabe. Aranirie. No mothe turaria githurano giki kiroka kia July. Kwena mwaka kamwira githurano kiria kinene kia 2027 gikete atia? Gikinyete. Na mwaka uyu ri kwena wira wambireirio ni muheshimiwa wanyu. Ni murenda wira ucio urike? Ni murenda urike? Ungirika atia mundu enja ya thirikari? Na nimuranyonire mugithi urakwamite miaka 46. Nimuraonire kana mutirawona? Nimuraonire kana mutiramuona? No mothe ni ukire. Uriugaga gukua athii wa keri na wa gatano. No mirigo no o muthenya. Murerwo ni haki yanyu. Mukerwo ati maendeleo mari thirikari yagirwo ukorwo ikimuthondekera. Nikio ndamuria kiuria kimwe. Ithuĩ nĩ hĩndĩ twatuĩka Nyandarua. Githĩ ndĩtũraga? Koguo korwo nĩ matwendete rĩ, rĩrĩa makagĩrwo bara mangĩogugire Nyandarua nakuo nĩ gwakwo bara. Githĩ tiguo? Ũndũ wa gatatũ, nĩ mũrenda barabara njega, nĩ mũrenda cukuru njega, nĩ mũrenda basarĩ, mũcagũre mũndũ ũrĩa ũkorwo thirikari-inĩ. Na Kiaraho ararita elda witũ tondũ mũramũthurĩte maita maigana. Mimi nimechaguliwa mara mbili kule Orojororok. Kwenya amechaguliwa mara mbili. Yule mbunge wa Daragwa GG amechaguliwa mara moja. So Kiaraho nĩwe ũratũtongoragia. Agatwĩra tũtikaume thirikari-inĩ. Tondũ tuma thirikari-inĩ Nyandarua nĩ ĩgũtigwo na kĩ? Na thutha. Rĩu niĩ nĩ ndĩramũthaitha. Mweri 16 maheni kura cia nyuma. Maheni kura cia nyuma. Nduĩke mũmbunge wanyu. Ndĩmũtindĩke harĩa Kiaraho arakinyĩtie. Na ndute wega makĩria gũkĩra Kiaraho. Na tiguo. Na wa mũico. Ũkĩrĩ mũndũ ũtendaga gũkĩra ũrĩa ũrarĩho. Ona ni ndĩrakĩenda gũkĩra Kiaraho no korwo ndĩraruta ofici yake. Kana tiguo. Nĩguo mũtigakĩririkanage Kiaraho. Na maũndũ ndũĩ andũ ũngĩka ũru gũkĩra ũrĩa warĩho. Andũ moigaga no kaĩ ũyũ twathurire onaka. Rĩu niĩ ndirenda mugage ona kaba.